Today is Health Week Sunday. Natodo gainiato heti ogima wa mwere. Let's appreciate Clives for keeping us healthy. Oshokyo garoro kere osho muri ganeti nake on your right and your left. Omo mwere, welcome to the house of the Lord. Toro gameti ora ogwa twekere ron rebon number 35. Hymn number 35 ilia jero na ilia goro 26. Jesu onyendete nikurira hariwe irabara enene nowe wakuhonokia inabarire shaku niye mono moneri onokiaga iwakwa itera moyo wakwa onokiaga iwakwa itera moyo wakwa ino wakwa nowe amuro wakwa nowe ikaigato arewe noya otitikire niyene kwe ongete nowe oteithio wakwa ona kwĩgitio wakwa ũnyorerie thũ ciakwa ona kwĩgitio wakwa ũnyorerie thũ ciakwa wega wothe nĩ waku mũhandĩrĩro waku Mwathani ngathĩrwo ũrĩa wega waku Jesũ ndakwamũkĩra wene thima kamuoyo nderũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene nderũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, he nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu, nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ngeithio nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngeithio ũrĩa mũikaranĩtie nake ũmũkaribishe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tuoka kũihũrĩra Ngai witũ. Ngai witũ arĩ ake. Ngai witũ arĩ ake goco. Koguo mũndũ aihũrĩre Ngai wake kĩrĩa mũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũkenete. Yes, nĩtũkenete. Na nĩtũkũgoca Ngai witũ nĩ tondũ maũndũ nĩ mega. Ona kũhana atĩa, ona kwĩna ũritũ ũrĩkũ, ona wĩna moritũ marĩkũ, Ngai witũ nĩ mwega na maũndũ mothe me sawa. Tũhũre makobi. Makobi tũkĩinaga hanini ũguo. Cheza kidogo
Asubuhi ya leo katika shukrani tukimwambia Bwana ni asante. Thank you Jesus. Tumekupenda sana asubuhi ya leo, tumekuja kusema ni asante. We worship you in the beauty of your holiness, our King. Gutire ngai tawe kiroko kio muthe twakwa bararia ngai. Tugirio gukuinira tugikwiraga nitukwendete. Tugikwiraga baba nitugukweterera na nitugukwihoka ngai. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Lune ana ngoro yaku mbere ya ngai. Reke tumuthathagie tukimwiraga ni agirire. Gutira makanire mairia cie mbere. We can give God our lives. He takes care of us. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu. Sifu
Mungu muimbie Bwana, mwambieni asante. Penda Bwana moyo wangu, usichoke, muishie Mungu muumba wako moyo wangu. Tumekuja kusema ni asante, mfalme wa amani. Tumekuja kusema ni asante, wewe utuokoaye na dhambi Bwana, wewe utulindaye mioyo yetu tusione ubaya, wewe unayezifanya njia mbele zetu zikawa pana, ndipo Baba tusianguke. Ni wewe tumekuja kupenda asubuhi ya leo, tumekuja kujitia nguvu ndani yako Bwana. Hatutakata tamaa maishani Bwana, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada. Oh, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa Israeli. Wewe ni mlinzi wetu Jehova. Oh, El Shaddai, Elohim, we worship you. There is none like you Jesus. Tutakuishia mfalme wa amani. Haijalishi mapito Bwana, tutakuangalia wewe. Haijalishi mapito mfalme wa amani, tutaangalia kwako Bwana. Look and live my sister, look and live. Look to Jesus and live. We worship you Jesus. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Oh, kwako hatutoki Jehova, tutakaa nawe Baba, tutavumilia mpaka mwisho. We bless and honor you Jesus. Thank you for your faithfulness Lord. Thank you for your mercies oh God. Thank you Jesus. Up to the hill, where does my help come from? My help come from the Lord. Msaada wetu unatoka kwako Bwana. Tutajitia nguvu ndani ya Kristo, hatutakata tamaa. Mioyo yetu itasimama Bwana. Oh, hakuna litakalo tuondoa kwako Bwana. There is none like you Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, we praise you Lord. Yes, we worship you. Hallelujah. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Imba moyo, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Naye Mungu, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza. Nalingia rohoni mwangu
There is none like you this morning. We give you glory. We give you honor because you deserve it, O Lord. Nitwagutugiria muno Ngai. Nitwakwambararia muno Ngai. We uturaga kuma tene na tene Mwathani. Nitwagucokeria ngatho. Nitwaiga we Ngai. We Ngai mahinda me mothe. We Ngai kuma kiambiriria. Niwe urari kuo ira omothe nginya tene na tene. Gutiri ungi uhana tawe rucini rwa umuthi. Nitwagutia. Nitwaiga ni wega. We Ngai mwega. We Ngai utwendete. Nitwaiga ni wega rucini rwa umuthi. Twi mbere yaku Mwathani tunyihite muno. Ni tondu niwe utwikeirie o Mwathani. Nikio nitwaiga ni wega. Nitwagucokeria ngatho. Ni tondu wi mwihokeku Mwathani. Uranjira ati marakara maku no makahinda kanini. Indi wega waku ni uturaga tene na tene. Nikio rucini rwa umuthi twokana kuri we. Tukiuga ati nitwihitie mbere ya Mwathani. Nitwikite maundu matangi kugocithia Ngai. Nituthiete na njira itarakugocithia Mwathani. Tonua twitu nitwaritie maundu matangi kugocithia. Ona moko maitu ni mahutitie. Maguru maitu ni matengerete Mwathani. Meciria maitu ni meciritie maundu matangi kugocithia. Nikio nitwanyiha muno mbere yaku. Tukihoya kuoherwo ni wa Mwathani. Tukihoya gutherio ni we Ngai. Na niguo tutwikia gwitikirika mbere yaku rucini rwa umuthi. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Athuri matigire maundu manene. Atumia tutigire maundu manene. Ona yuthi na ciana Mwathani. Niguo tuke mbere yaku tukwire ni wega. Tuke mbere yaku tuhere na tukwire ni wega. Ni tondu ni utukuite kiumia kigima Mwathani. Twari guku muthenya wa Sunday. Na ni ukoretwo wi hamwe na ithu the whole of this week, oh God. Tutiroyo undu ucio ta wa kawaida. Ni tondu ni kuri twari nao no matire hamwe na ithu rucini rwa umuthi. Tukiuge ati mbere yaku Mwathani. No tugire ni wega. No tugucokeirie ngatho. No tukwambararirie na ngoro citu na indo citu mahinda maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya gutherio niwe Mwathani. Muthamaki uretha atwetekere twamukire tu mbere ya giti giaku kia unene. Ngoro ici citu citherie itweke cia gwitikirika niwe. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you ni tondu wa kanitha waku mutheru. Ni thank you ni tondu urandirikania ati no ukurugama. Gutira makania ihuhukania ira ciekuo. Thiini wa thino turatura. Ende ni uthuritie andu aku na no mekurugama. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ririkana kanitha uyu witu Mwathani urathime no weke wega. Utongoria waguo Mwathani utongoragie. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you ni tondu ni utwekeire maundu manene. Ni uturathimite hamwe na nyumba citu Mwathani. Twiga ni wega. Ni twagucokeria ngatho. Ni thank you ni tondu ona wa family citu Mwathani. Kuria tumire micine Muthamaki uritha. Kwena atumia, kwena athuri na ciana Mwathani. Ni thank you ni tondu ni uturugamitie Muthamaki uritha. Ni thank you ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ. Ugaturathimira kuo Muthamaki uritha. Ni twiga ni wega ni tondu ni kiheo utuhetio mundu rita riake Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie Muthamaki uritha. Tuikaranie na njira iria ngigugocithia. Tukirera ciana citu tuhe ugi uraumanaga na kuri we. Ni tondu ni mekwenda mundu waku matongorie na ugi. Miario ria turiaragia Muthamaki uritha. Turunge nĩme citu Mwathani. Na niguo Muthamaki uritha tumareithie kuringana na uria ungienda. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tumareithie Mwathani njira-ini ciaku. Na niguo na riria marikura Muthamaki uritha matikanoime kuo. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you ni mawira uturathimeire Mwathani. Ni thank you ni tondu ni utuhete mawira. Kwena biashara, kwena migunda, ona Muthamaki uritha kuandikwo mawabici-ini Mwathani. Ni thank you ni tondu ni uturathimite.
O muhashito ndangiuga ndarathimetwo mwathani nĩ twagucokeria ngatho na rĩu nĩ tondũ ũrandirikania atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ ndahoya mũthamaki ũrĩthondirikana mawĩra macio ũtũrathime no twararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuonaga cia gũgũtungata na gwĩtungata na arĩa matarĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thank you nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩ moko-inĩ maku nĩ tũramenya atĩ mahinda maya kũrĩ ona maũndũ matarĩ maratuithanio cira ĩndĩ mũthamaki mwega ta kanitha mbara ĩno ti itũ tũmĩtigĩte na kũrĩ we nĩ tondũ we nĩ ũrũaga mbara na ũkahotana ĩno mũthamaki ũrĩ tha no we twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega wendi waku ũrotuĩka wa gwĩkĩka leadership ya bũrũri ũyũ mwathani ĩ moko-inĩ maku kuma mũtongoria nginya ũrĩa mũnini mũno twagũthaitha ũtuĩke wa kũmatongoria kũrĩa marĩcemanagia mwathani koragwo ho tũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mbara ĩno ti itũ mũthamaki mwega nĩ twerekereria Kenya moko-inĩ maku nĩ tondũ ũrandirikania atĩ Kenya ndũkamĩtiganĩria bũrũri ũyũ witũ ndũgaitwo thakame bũrũri ũyũ witũ nĩ mũrathime in every county of this country, oh God. In every border of this country, we pray for peace. We pray, King of all glory, on a crashes, dear Lord. We ask you, dear Lord, that your peace may reign in the mighty name of Jesus Christ. Ni thank you, ni tondo wale marwarite. Urandirikania ati mũthamaki ũrĩ thakame yaku no njigo ya kũhonania na gwĩka maũndũ manene. Angĩme mathibitarĩ-inĩ mĩciĩ-inĩ mwathani. Ona angĩ mũthamaki ũrĩ tha maheagwo rĩera makarĩhagĩra o matũũre muoyo twamaneana na kũrĩ we Ngai nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao mwathani maririkania atĩ matiriganĩire nĩ ũromaririkana rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ithuĩ twĩ muoyo mwathani tũteithie gũgũtungata ithuĩ twĩ na hinya na icoka cia mwĩrĩ mwathani twagũthaitha ũtũhe hinya wa gũgũtungata werũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũraririkana ciana cia Ngoria nĩ ũraririkana atumia ndigwa mwathani ona athurire matigĩtwo nĩ atumia ao nĩ ũramona mũthamaki ũrĩ tha ũmaririkane na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we woigire nĩ ũrĩmaceragĩra koguo nĩ tondũ wĩ Ngai na ithuĩ tũhe hinya mũthamaki mwega wa kũmatungata nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thank you nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thank you nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai ni thank you nĩ tondũ twĩ haha as a health team, oh God. Na nĩguo twarie ũhoro wa ũnyui wa njohi. Ũratũririkania atĩ to njohi tũnyuĩte mwathani. Ĩndĩ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku ta Kristiano. Nĩ twagĩte gwĩka kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Nĩ twagĩte gũgũtungatĩra na indo citũ. Ona meciria maitũ mwathani. Ona mathaa maitũ nĩ tũragwo. Na rĩu ũratũririkania atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. That we may come back to our senses, dear Lord. Nĩguo mũthamaki mwega tũtuĩke a gũgũtungata na manaroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thank you mũthamaki ũrĩ tha tũkĩanjia service ĩno Ngai wameneana na kũrĩ we mũtongoria na mũhunjia ũmahũthĩre o ta indo ciaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na rĩu mũthamaki mwega kĩgongona gĩkĩ indo ireheanĩrwo ho. Dear Lord mũhothi gĩcunjĩ gĩa 10 ona rwĩmbo kana woira twagũthaitha mwathani tuĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya atĩ roho waku mũtheru nĩ ũkuoya ihinda rĩrĩ tũkĩanjia wanjanie hamwe na ithuĩ that you may reign, that you may take King of all glory possession in every corner of this ground in the mighty name of Jesus Christ. Na twahoya mwathani twarĩ ũtũũraga muoyo atĩ tũtikuma nyũmba ĩno ũrĩa twaingĩra arĩa marwarĩte nĩ ũkũmahonia atĩ arĩa morĩtwo nĩ hinya mwathani no ũkũmahe hinya mwerũ atĩ mũthamaki ũrĩ tha no ũkwarĩria ũmwe wa citũ na mũgambo ũrĩa angĩhota kũigua wa kũhehererwo mũheherera mwathani ona kwarĩrio na mũgambo mũnene mwathani mwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu mũthamaki ũrĩ tha may your Holy Spirit take over. May your Holy Spirit reign in the mighty name of Jesus Christ. Na macio twahoya twĩtĩkĩtie o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete rĩ nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũrĩ igũrũ tũhe mũthĩrĩcio sauti igana na tũhere mehia maitũ
otorere twagera amatsehe kadogatitware magerini nogutonokia otonokagereni nebuga makinwa naira ona kugosa tenagati. Bwana asifiwe. Lakini tu appreciate gikundi gitu kia praise and worship. How to akinya ni to co-invite Elder Catherine nigetha atugirie witikio akihoyagira ciana. Elder Catherine. Bwana Yesu asifiwe. Ni ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana citũ. Watoto mko wapi? Kujeni, kujeni. Twanao twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na warutwo wa Jesu magĩtũgiria. No Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Kujeni, kujeni, tuharakishe, tuharakishe. Na leo tunaimba na Kikuyu. Ama memory verse na Kikuyu. Nani ako na song na Kikuyu? Praise God. Praise God again. My name is Precious Wamboy and I have a song. Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwa wewa mageganya. Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwa wewa mageganya. Wabala yo, wabala yo. Wabala yo wewa mageganya. Wabala yo, wabala yo. Wabala yo wewa mageganya. Asante, tumuhorere rohe wega noge. Gikuyu, Gikuyu. Praise God. Praise God again. My name is Sylvia Anjiro and I have a song. Oh, kaito de tomogade, gai wito nyobaine ake, goro ya kwa, neke nagamono, neo anoa. Thengio mũno, tumuhorere rohe wa mwisho sasa. Nĩ ũndũ wa kahĩĩ kamwe gaitũ. Praise God. Praise God again. My name is Jaden Matima and I have a song. Mariamu okirire tene, agĩkora Jesu ndarĩ ho, eciria nĩ kũiyũrĩtwo. Oma Jesu arĩ muoyo. Oma Jesu arĩ muoyo. Amen. Tumuhorere irohe, thengio mũno. Asanteni. Twĩrute Gĩkũyũ, ithe tiguo? Twĩrute kĩ? Tujifunze nini? Kwĩruta nĩ kujifunza Gĩkũyũ, si ndio? Koguo tũrũgame aciari, tũrũgame ithuothe, tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Njĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire iru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩhambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ. Nĩ akaoima kuo, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Naona tu kuna mchungaji rafiki yangu Reverend Jesse Munyoroku uko hoere twana. Mutungatĩri akoragwo mutungatĩri always.
Mpigieni makofi anapokuja kutuhudumia. Nitukurithagia ona wi kuraihu. Oh my God. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. God is good all the time, and that is his nature. Wow. Gai wako no waina. This is the way to go. Mwathani agocwo. Thank you mono my moderator and my friend. Ndakena niko misaga gukuona gitini kiu. Nitugukiaria muno ngeithi nyingi mwamukire, amen. Na nitukire na nyina wa munyoroku ni jwe nitukuheo kanya no riu ni kuhoera ciana. Let us now pray. When we pray, we hold our hands together, we close our eyes, and we bow our heads. Our muthingu thiini wa ritwa ria murugu Jesu Kristo, tuoka mbere yaku twenyihitie muno, tugagutia na tukakwambararia. Rĩrĩa warĩ na ndungata yaku Moses, no amwĩrire arutage ciana ciake maathani maku marĩa Mwathani witũ wamũheire. Na nĩkĩo gĩtina kĩa ũhoro witũ mwega wa wĩtĩkio, na nĩkĩo tũraruta ciana citũ gũgwĩtĩkia. Ona magakena nĩ tondũ maandĩko maya mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro ciao, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩũka gũtharia kana kũmathengia wega-inĩ waku. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ arimũ aitũ na aciari aitũ, arĩa Mwathani witũ ũhete roho wa kũmatungata na kũmateithia gũka nyũmba yaku theru. Amwe ona ithuĩ twarĩ o ciana nini na tũgĩteithio gũkũra, na hau tũkinyĩte Mwathani tukauga nĩ guoko gwaku. Kwa sababu hiyo tunataka kuwakabidhi watoto hawa mikononi mwako, mikono iliyo na nguvu, mikono hodari, ili uzidi kuwakweza kwa wakati wako. Tuwazingira na neema yako na damu yako Yesu Kristo. Tuwakumbuka wale wadogo ambao hawajui kinachoendelea, lakini katika neema ya kiroho Mungu wetu tunajua hili neno litadumu ndani yao. Wale wanaotambua kinachoendelea twakushukuru sana. Hata wale ambao ni wanyonge, wadhaifu, wagonjwa, mahali popote walipo twatangaza neno la uponyaji, na kupitia mijeredi uliopigwa Bwana tunatangaza uponyaji. Asante kwa sababu ya wale wanaojiandaa kwa mitihani tofauti. Hata kuna mitihani ya kufunga mwaka, neema yako tunaomba Bwana iwe juu yao. Na kataana na mambo yote na dhiki ambazo zinazunguka nchi yetu, hata neema yako iwe juu yao katika kuwakumbusha kwamba mipango yako juu yao ni mipango mizuri. Kwa hivyo tuamini katika neno lako ya kwamba watoto wetu hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa. Hawatakuwa wa mwisho, watakuwa wa kwanza. Na lolote watatenda Bwana watatenda kwa ajili ya neno lako. Hivyo twashukuru kwa walimu wanaowaandaa, twashukuru kwa wale ambao wanawaandaa kama wazazi, hata the guardians ambao wako na wao. Nasi kama kanisa tunakushukuru kwa sababu umetupea nafasi hii ya kuwakumbuka na kuwaombea. Rekeweka waku Mwathani umaigane na umekewega. Mahoya mawĩtĩkio na ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na gũcokia ngatho. We are marching in the light of God. Thank you. Mwathani agocwo. Ciana igĩthiĩ kĩrathi nĩ tũgũkinya ikinya rĩu rĩngĩ na tũkũigua andũ matiganĩte makĩgoca Mwathani. Tũkwanjio nĩ Health Board, tũcokererwo nĩ Elder Kamau, na session ĩyo tũkũrĩkĩrio nĩ choir. Health Board, please just come forward. If you know urutaga wĩra na any sector ĩkonainie na health, please step forward. Ĩtĩkĩrai gũka angĩkorwo urutaga wĩra na Health Board in whatever capacity, tafadhali kuja. Ĩtĩkĩrai gũka even if you want to be co-opted, nĩtwendaga members. Mwathani agocwo. Sister Wadhu. Media twĩkĩrĩre rwĩmbo number 55. Tusimame tuwaimbishe huo wimbo. Ngweri,